Uthaka rĩera rĩega na ũraihu wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo makĩgucĩrĩria makiri ma agendi kuma mĩena ĩtiganĩte ya thĩ magĩũka mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũrehagĩra bũrũri umithio. Ĩndĩ thabarĩ ya kwambata kĩrĩma gĩkĩ ĩkoragwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ, mahiga manene, mbura, kwĩhanda gwa kĩrĩma gĩkĩ, nyamũ cia gĩthaka nayo ikĩonania mĩnoga ĩrĩa andũ mageragĩra gũkĩambata. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gwa kahinda ka mĩaka ta 20 kuma mwaka wa 2000 nginyanagia rĩu, na nĩho ciana ciakwa mũtumia monagĩra ũboco, na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atũheire handũ tũkĩonaga kĩndũ gĩa gũteithia bamĩrĩ citũ na tũgakĩonana na andũ a mĩhĩrĩga mĩingĩ. Kĩrĩma gĩkĩ gĩtĩkĩtio atĩ nĩkuo Ngai wa Kĩrĩnyaga aikaraga, na nginyagia ũmũthĩ athuri a kĩama no mathiaga gũtabanĩria magongona na mahoya ma gũthaithanĩrĩra bũrũri kuo. Karuta magongona ma gũkũ na ngwĩciria maũndũ mao nĩ mahingagĩrio gũkũ. No matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ona Akristiano makoretwo magĩũka mwena ũyũ kũhoera kuo, makĩhoka anja ya mathĩna mao no yonekere kuo. Ta special kifu no ya rũgũ mokarĩji makara makĩhoya na kifu ingĩ mwena wa Solomon na kifu ingĩ na gũkũ mwena wana gũkũ kũndũ gwĩtagwo Island Castle, nĩ nyingĩ iria mokaga nĩ tofauti. Etĩkia kĩgongona kĩa Jehovah Shammah Kingdom kuma Thĩka nĩo ica ikuhĩ kuoya thabarĩ nginyagia kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, na kũringana nao thabarĩ yao ĩrarĩ ya kuonia mũingĩ ũrĩa marĩhoyaga Ngai na kũmoria meyamũranie na Ngai ng'eni. Rĩu tũkinyĩte handũ Ngai agatwĩra tũke twĩnie andũ ũrĩa Ngai ũrĩa marĩhoyaga, tũkĩte gũtigithũkania Jehova na Ngai iria ingĩ ciothe ihoyagwo gũkũ mũhuro wa riũa, na rĩu tũkĩte nĩ tondũ tũkĩte kuonia andũ ũrĩa marĩhoyaga Ngai na harĩa marĩ mũhoya. Kũringana na Prophetess Irene Nyaga, menyamaro ya bũrũri wa Kenya na thĩ no yoneke andũ matiga kũhũgũkĩra mũmombi, na thutha wa kwĩrĩra thayũ no ũgacĩru wambie kuoneka. Twacokerera Ngai rĩ, egũtũthondekera economy, maũndũ mothe magĩrĩre, mĩgũnda itũ iciare irio rĩngĩ tondũ yaciaraga tene, ng'ombe citũ iciarane, bũrũri ũthereme, ciana citũ cione mawĩra, gũkorwo na thayũ. To Kenya iki, thĩ yothe, andũ thĩ yothe nĩ kũrĩra mararĩra, ona ta Russia no mararĩra, Ukraine no mararĩra. Nona kundu guothe no kiriro nikio Ngai anjirie nĩ iguĩte kiriro kĩa andũ ake na nĩ okĩte kũmateithia. Ahunjia maugĩte mũingĩ na atongoria mangĩtĩkĩra gwĩtigĩra Ngai ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũgacĩra na kũgĩe na kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa makoretwo kuo. Jehova nĩ arathamaka thĩinĩ wa thĩ, na kĩrĩa gĩtũmĩte tũke haha nĩ andũ hasa mamenye Ngai ũrĩa mwene kĩrĩkanĩro ũrĩa wĩtagwo Jehova, mamũmenye, meyamũranie kuma kũrĩ Ngai iria ingĩ. Na tiganĩra cia Ngai ona tũtingĩrĩ muoyo tondũ Saitani nĩ angĩatũninine, tondũ angĩkorwo twahĩtithirio tũtikĩhoyaga Ngai ũrĩa wa marĩ. Kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi, kĩrĩma gĩkĩ kĩa Ngai gĩtuĩkĩte umithio kũrĩ makiri marĩa mokaga kũhoera gũkũ, Akenya makĩũrio kwĩhĩrĩria thabarĩ ciao kĩrĩma-inĩ. Kuma ngurunga-inĩ cia kĩrĩma kĩa Mount Kenya, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.